Ica ikuhĩ mbatũni ya nyanake gũkũ bũrũri-inĩ imwe ciĩthaĩte na matharaita cikoretwo cigĩthararia mĩcemanio ya mũingĩ, ciũngano hamwe na mĩrũrũngano ya mũingĩ ũgĩetha kĩhoto. Nĩ ciĩko ikũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, akiuga rĩu ona ithurano nini ikoretwo ikĩingĩrĩrwo nĩ nyanake ici. Nĩ ũhoro wa kĩeha tũrona o hĩndĩ kwĩna by elections irakorwo ihana tarĩ macindano ma thirikari kũhũra andũ arĩa mataranyita andũ ao mbaru. Mamenye andũ a Kenya marutaga igoti, thigari ikarĩhwo kũgitĩra mũndũ wothe. Arauga ũyũ nĩ ũgwati mũnene kuona ciĩko ici ciothe irahanĩka maitho-inĩ ma maabitha a borithi na gũtirĩ ikinya ekũĩrwo aya makinyũkagĩrio. Na o mwanasiasa kũngĩgĩtuĩka gwetha gang yake, tondũ thirikari rĩu ĩra ta gang, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ũgũkorwo ũtarĩ handũ hega. Gũkĩrĩ ũguo orĩtie honge iria ciagĩrĩire kũgacĩrithia thayũ na kũhũrana na nyanake ici kuona ciaya kũrikia bũrũri irima-inĩ rĩũru makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũkirie kwambĩrĩria kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka twerekeire. Andũ gũtwarwo kũruta bunjo maũndũ-inĩ ma siasa, na nĩ gacĩra gatenderũ mũno thirikari ĩraroria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ twanakorwo na thirikari ingĩ no tũtirĩ tuona violence ĩrĩa ĩrakorwo kuo hĩndĩ ya siasa ta rĩu. Mheshimiwa Ndũrĩ nĩagweta atĩ ira kũrĩa kwĩna gĩthurano kĩa Ol Kalou, thirikari ĩratũmire borithi na ĩranyita andũ arĩa mareka siasa atĩ nĩgetha ĩtige atĩ no nginya gwĩka ũrĩa kũrekwo. Tũtikwenda ũtongoria wa kũithio ũteragwo, nĩ gũkorwo ũtongoria ũheanagwo nĩ andũ. Arĩtie hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ cia arutwo a secondary, college na university ward-inĩ ya Township na Wangũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wangũ Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.